wa maua ako sawa niatogoithagia ninamwekerere obususakiria murashimi msende kubutu kati. Aya, asanti sana. Hapana. We cannot keep the officers standing. Munipe ruhusu ni shukuru the officers who are with us today, led by the DCC Murang'a South Sub-County pamoja na other departmental heads, na pia gao yake tuko na wao. Tuko na kamati yetu ya CDF na tuko na manager Equity Bank mwenye ametusaidia siku ya leo ikae venye munaiona, na sisi zote watu wa Kamahuha location muriega gaine mwega na hede ciothe mutiragocithia Ngai gaine mwega na hede ciothe yakigira guoko kuo igite hau uri okomete no ngana agathithia ni aragocithia ritwa ria Ngai na githe nduhetwo guoko nigetha urute wira no thathaie Ngai waku Ngai ni mwega na hede ciothe. That's a bit better. Thank you, ndimucokerie ngatho na mujitikirie nitakuwa natumia lugha ya Kiswahili pia lugha ya mama kwa sababu tumechanganyika. Nasikia wa DCC anaitwa Bernard Odinyo, kwa hivyo huyo nikiongea Kikuyu anaweza fikiria mkiteka tumesegenya yeye. Kwa hivyo munipe ruhusa nichanganye hizo lugha mbili. Niseme ni asanti sana. Siku ya leo tumekuja hapa juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza tumefanya, tulikuwa tunataka kuzindua huu mradi mpya wa kujengea chief Kamahuha location, kutokana na ile ofisi yenye alikuwa anatumia, mnaiona ni mzee sana, na pia tulikuwa tunataka tukimjengea ataondoka ndio officers wetu wapate rooms enough zenye wataweza kufanyia kazi yao. At least tuko na area the officer in charge anaweza tumia ile ofisi yenye ilikuwa inatumika na chief, na hii room hii nyingine inaweza tumika na the other officers. Hiyo ndio jambo la kwanza. Hata igawa chief ameniambia na nilikuwa nafikiria alikuwa amekaa pale akiwa sawa sawa. Wana DCC nilikuwa nafikiria kwa sababu chief si mpya, nilikuwa nafikiria ako na furniture za kutosha, ofisi ndio ilikuwa mzee. But I'm surprised ananiambia mheshimiwa, hapa lazima utanisaidia na furnitures. Nikaona kama nikampango amenipangia. Lakini wakati nimeangalia nimeona kama kuna kaukweli. So nafikiria chief hiyo tutaangalia including the curtains. Kiangalia ile curtain ulikuwa nayo pale sijui, lakini si ungejituma kama venye mimi wakati mwingine najitumanga. Ingine nafanyaga hata igawa sijasaidiwa na pesa ya serikali. Lakini kwa sababu najua mambo zenu venye zinakuanga, will make sure that tutaweka curtains mzuri na tuongezee furniture, na ndio nimalizie hiyo. Wacha niweke ile kamati itaona furniture, ofisi ya chief imepata paka curtains. Wacha nikuwe na kamati ya CDF kwa sababu hiyo kazi sitafanya peke yangu. Tuko na yule ambaye amerepresent hii area na lazima akae akikumbuka tulijengea chief. Tukifikiria ati ni ofisi tu mpya alikuwa anahitaji, tukaja kupata hata furnitures atahitaji. Hii ndio kamati ya CDF. Natakiwa kuwa na watu 8. Ni mmoja tu ambaye ako na apology, the representative wa CDF kutoka Geda Ward.
Huyo mwingine ni fund manager. Fund manager ni employee wa serikali, na pia DCC is one of us, kwa sababu ile kazi tunafanya na zile pesa tunatumia ni pesa ya serikali kuu, ambao lazima hata the area DCC akuya anajua hiyo pesa inatumika namna gani. Sitawapatia kipasa sauti juu ya masaa, lakini I will introduce them. From that far end tuko na Teresia ambao ni CDF representative kutoka Kimorori Wempa kule upande wa Kangangu. Next ni Kingori, bado ni wa kutoka Kimorori Wempa kutoka area hii ingine ya Kagaa. Kimorori Wempa ward is the biggest, na kwa hivyo kwa sababu representative ni 8, hiyo ni ward moja ambao tunatoa 2 officers. Huyo mwingine next tunamuita Rosemary, ni CDF representative from Makuyu. Next tuko na Karanja Simon, CDF representative from Michagaki. Next tuko na Zakayo ambaye amesimamia wale ambao wako na mashida ya kimwili, the PWDs. Ametoka kule Mihango, hiyo ni area ya Kabiti. Next tuko na Tabitha, huyu ni wa huku kwetu, tunamjua na mnajuana na yeye. Kwa hivyo kama kuna kitu tutasahau, chief, utakuwa unauliza Tabitha, kwa sababu yeye ndiye CDF representative from Kamahoha ward na anatakiwa kuweka hiyo kwa makini. Kuna kazi ambayo hatujamalizia hiyo ofisi. Na mwishoe tuko na the chairman Ezekiel Murira kutoka Kabiti also. So there are 2 wards zenye ziko na representative wawili. Thank you so much. Ndio tunafanyanga kazi na wao, wapigieni makofi. Na kazi ya CDM mnajua ni mingi, mijengo yote kupitia kwa maofisi yote ambao ni ya national government. Kwa hivyo kazi ya kutengenezea au kujengea chief, assistant chief, ACC, DCC, our police officers, hiyo ni kazi ya security, na hiyo ni kazi ya CDM, kwa sababu security ni function ya national government. Tuko na kazi ingine kubwa sana ya education. Maneno yote ya education kutoka kwa grade 1 up to grade 9, that is mashule ya primary school. Tuko sasa na grade 10 kwenda sasa mpaka the old system form 4, the whole of the secondary schools. Hiyo ni kazi yetu. Pia hiyo ni kazi ya serikali kuu, kuona tumepitia kwa serikali yetu maofisi ya energy, kufuatilia funding ndio tupate miradi or projects za stima kule kwenye tunakaa, including street lighting, ndio tusaidiane kupigana na maofu. Hiyo ingine ya Murika Mwizi, hiyo ni ya county government. So stima kuingia kwa maboma, na mnajua hiyo ni agenda moja ya serikali yetu ya Kenya Kwanza. Hiyo ni kazi ya serikali kuu, na ni kazi yangu kuingia kwa hayo maofisi, kuona tumepata usaidizi wa kutosha, kuona tuko na stima kupitia kwa rural electrification na kupitia kwa Kenya Power. Hiyo ni kazi yetu. Hiyo ingine ni ile tunasaidiana na His Excellency kuona tumeambia watu wetu umuhimu wa kupeana ushuru, taxes. Ni kazi yetu ya kumwambia serikali si William Samoei Ruto. Serikali ni mimi na wewe. Na tusipopatia serikali pesa kupitia kwa taxes, hatutapata pesa ya kuona tumeleta maendeleo. Pia ku-upgrade mabarabara kutoka kwa weather roads au maram, ndio tupate tarmac kama hii iko hapa. Hiyo ni kazi yangu kwa serikali kuu, ndio mabarabara yetu ziingie kwa classification ya C, B na A. Tukiwacha ikiwa tu ni mchanga au ni maram,
Sasa hiyo barabara iko katika classification ya D na ya E, na hiyo ni kazi ya county government. Wira wa thirikari nene ni wamenyeka. Ati ndaiga wira wa mbere ni wake no wa security toyo turehire guku gutigirira civil ni agia na ofisi njega na ina indo iria ciagireire na to civil ginya assistant chief ginya ACC niwe dio na DCC na gutigirira na thigari citu ni cikara na njira ria yagireire. Icio ni wira omwe witu wa security. Wira ucio ungi ni wa githomo kumagia grade 1 tondu ECD ari childhood. Ucio ni wira wa county government o undu mwe na polytechnic teno iha muhuro. No twakinya uhoro wa grade 1 primary yothe secondary yothe technical institute tere turakire kuria Maragwa. Ucio ni wira wa thirikari nene gwaka kumagia kioro irathi renovations maofisi libraries laboratories. Ucio ni wira wa thirikari nene. Wira ucio ngindagweta ni wira wa thitima gutigirira thitima ni twashingiria na guko mecine kuhitukira kwi ruhonge rwa rereki ni ruhonge rwa thirikari nene kana kuhitukira gwi Kenya Power. Na wira ucio wa muthia ndoiga ni wa gutigirira ati ni twamwariria na ni twera na umuhimu kana bata wa kuruta igoti tondu mbeca icio cia igoti nicio citumaga thirikari igie na mbeca nigetha ihota gututungata ihote kurehe maendeleo na guku mashinani kana na guku tuikaraga. Nitwaigua undu ucio ungi ni wa gutigira ni twa upgrade barabara. Githurwo barabara ino ya kumagia Bombo guka igikiro Kamahuha Makuyu Kiremeri guthie Mithini na gukira 67 km. Iyo niyo yari project yakwa ya mbere gutigirira ni twa upgrade barabara ino kuma barabara ya Maramu barabara ya turite einetwo takarwimbo igwetetwo ni atongoria aingi. Wira wako wari wa gutigirira miarie iyo ni ndamifuatirira na nyonanie no kuhanike uguo kwana gwetwo gutigirira barabara ino ni yagia rami. Koguo barabara yagia rami ikagira kiwango gia classification C. Riu ino ni classification C. Icio ingi nacio cikaigira classification B na A kugerera kwi honge twitaga KURA Kenya Urban Roads Authority na kugerera gwi KENHA Kenya National Highways Authority. Ucio ningi ni wira wa thirikari nene barabara twacikira rami gutigirira ni twaci maintain kugerera kwe bodies icio ithatu KURA KENHA na KERA. Riu ino barabara ni ya KERA tondu ni classification C. No tondu ni mwendaga rimwe kwirigithia na ni moi mwendaga gutinda mukindia muheshimiwa gacira kana haha ni gathuku muheshimiwa ndwirega gututhondekera guturorera kabarabara kana haha na ingi mwira ta riu muko ingiriria ha mucoke murutire ha nigetha ndoka o munjire ndathi kumwira ku ni kwa MCA na governor tia gutwirira ucio we ni wetoe ati mungenie ati no nie moi tondu mutirenda guthikiriria barabara ni yao na ni moi ni maratutwarire igoti-ini riria turathondekaga barabara icio na mbeca cia cigereire gwikera na ni maratucindire igoti-ini tondu jaji ahuthagira katiba constitution eheanite wira ucio kuri u na tondu wira ucio ni wa barabara icio ni wa ori maratucinda kuma mwaka mukuru na mwaka uyu mbeca nio makoretwo menacio nigetha matuguthondekere barabara. Tweka guku kuri andu andorome mutikanjire barabara ya kuma igikiro guthi ndorome ti njega. Mwethe MCA mena governor nigetha mathondeke barabara ino mutikanjira ni njirega guthondeka kumagia guku guthi uguo kahaini ya muhuro tondu MC ari kuo mena governor na barabara iria ingi ciothe tondu wira ucio ni wao. Wana barabara ino ya kuma haha guthi nginya Nyati mutikanjira riu ni thuku tondu barabara ino ina MC na governor na ni atongorie gatwathurire
Yetiguo. Ile tiguo. Mwe mamwekirithagia mutikirwo ni nyumwaragia guku. O tondu mutirenda kuigua gacira karia ndiramutwara ni muraigua tata riu. No uguo niguo reke mundu erwo uma na nigetha mundu ona akiragwo kaundu ndagakorwo arerwo akihuragwo icamio. Nigetha icamio citwarwo kuri uria wagiriire. Wamaua no kwihoyo angithii uguo atungane na ngundi Samaritani. Ndetiguo. Na yako hoyo githe ndimwiraga ndiroragwo magego. Ukiomba upate kilomita 1 si mimi huleta. Nikipata kilomita 2 si mimi huleta. Lakini mnajua at least kazi ya nani na ni nani ako na pesa ya kufanya hiyo kazi. Udocio ge tondu ni ndakiuga wako higura ofisi ya chief ni twarikia twatigia o kumwikirira ndreciragia ena furnitures no arakinjira ofisi yake ogwe kurite tufanicha turia akoragwo natuo tutingeingira kuria riu uria ndireiraga ngiraga nginya katenie na cia kuigana riu ndakora aranjira back to sender ati back kuri nie no tugukirora nikio ndamonia timu iria ikurora nigetha tutigirire undu ucio ni waingira. Undu ucio ngi wa keri nataka kushukuru Equity Bank. Mambo zingine mkiniambia na mwambianga naweza shindwa kufanya kwa sababu sina pesa ya mambo social yangu ni ya usiga nyumba ile hetoka na bia. Ametuambia tufungue bank account. Ona nini higurite athadhani cia wira wa thirikari. Na kwa hivyo nataka kushukuru the Equity Bank kupitia kwa the area manager Keno Equity Branch. Ndiamuheire remit ya hamairia mangihe. Tondu kwiragwo ya kuheo ndiroragwo magego. Koguo ni uhoe uachirie mwenye kukupea ajue kama ni 1 au ni 2 au ni 3. Na koguo ndamahoya hama ni maheire hama mugwanja 7. Kutushangilie Equity Bank. Mahe hama geciria ndindiko iragwo nereke ate ndindiko nereke koguo geciria nani ni gwitindikana hamemwe haria iyo ndire na rori rwa Equity Bank ilo na bisa ya muheshimiwa nekandikwo donated by Hon Wamaua ndire na rori rwa Equity tondu yo nini ndiragurire na mbeca ciakwa cia muhuko na ndiracoka ndiragura itecio mama kazi pita okira ite icio ciothe ni ciandikitwo donated by Hon Wamaua. Icio ni gite kingi na kingi tondu Equity ratuheire hamatheri ite ndiramenya tondu ndiko niri maguru na ni ndahurwo ya gutindikwo ndamenya na ni ngwikira ndunga wega jihorie ite 400 utumia rega na ndirongerera hamemwe na ndoiga guo manager haria nigetha wona thie mutikoige ene wa Maua kwikirithia iteripo yake na ni cia kuheo ici ni nie ngurite Jeremia niguo katiguo hivyo ni kweli au nimedanganya? Wewe ulinipatia 7 tents nikaongeza tent moja ile ambao haina label au logo ya Equity na itesio the cia kwa tone ndamenyire ndamurehere hamba etare gete mukonjera mheshimiwa no ageka wega no agituhe hama togo ikarera ke aji kumanga ile moto igagirira pali tuberukirwo na tuhirwo turiki tondra bengire ndari andu akwa ajikoro ke mutwarira hama theri niagukena no egukuria atiriri ona utanenguta no agituhe hama no riu ri turige ikaragira ki na tondikire mathai ya mundu ndirio mundu wiciragia network rakimenya na nyine ndihure ndunga ndiragura ite icio na nicio ni muramenya ti mbeca nini na gite kiu ni kuarite ni mwe tukiguraga kimwe mbeca cigana
Kwa hiyo hore maita na itemaga na mana na soke wekire pesa cia hama ngima. Utaona hiyo ni pesa ngapi. Lakini hii yote nimefanya kwa sababu ninampenda Bwana DCC. I come from this ward, Kamahoha ward. Na kwa hivyo wakati nafanyia kazi ward zingine, lazima niangalie kwenye nimetoka nyumbani, nisipigwe, nisichapwe. Msemo wa Kikuyu unasemanga mafuta ni uso. Mabagia na odhiu. Magutono ke hakaga kuria kungi wabagia na ke Odhiu. Wacoka gukerwo ngemiciumaga nako. Muciĩ. Na ukiambĩrĩria kũhunjia mũhunjia haha twĩragwo twambĩrĩria kũ? Jerusalemu. Jerusalemu ti mũciĩ. Nĩkuo gũkũ. Nĩgetha waiguĩkana rĩ, ũgĩcoka gũtambũrũkia injili kũu kũngĩ rĩ, nyumbani watakuwa ambassadors wako. Kabisa. Wakuga nĩma nĩtũmũĩ nĩ mũhunjia na nĩahunjagia wega na ũrĩa oiga nĩekaga. So kwa hivyo lazima ningeangalia nione hata kama nafanya kazi kwingineko nisisahau na nyumbani. Ukithii kuria kungi watakwambia ati kila kazi nafanya hapa. Na nĩ moere mwana nĩ njikaraga mũno itokĩte wodi ya Kamahoha nĩguo katiguo. Ati ũkĩgeria gwĩthema ndiga kũhũrwo no ũhũragwo ngĩrwo ati indo ciothe atwaraga kwao. Mambo mbaya. Lakini hii iko sawa. Tale uramiria ciothe twekira tondu ramini turekagira tulikuwa tunaweka kule Kimorori. Unaona ile barabara ya kutoka pale OJ pale Santamo kupitia Kagaa Shopping Center uthie kumerera kuria thangira Bete-ini. Hiyo ni tamaki tumeweka wakati huu tu. Thutha wa county supermarket keno hata hiyo bado ni barabara ingine tumeweka tamak. Tuliona barabara ingĩ twekĩra kũu taũni thĩinĩ mĩbĩtĩtie orona yothe ĩkĩrĩtwo. That is not county government, ni sisi national government twekĩra rami icio ciothe nĩgetha tũgerie kũ-improve taũni itũ ya Keno tondũ nĩ mũthubarĩ na nĩ ĩkũrĩte mũno. Ndio tuondoe angarau matope. County ĩkĩrĩte oro Kabros no bara icio gwĩkĩra rami nĩ thirikari nene. Kutoka pale kwa DCC kwenda mpaka Kimorori Shopping Center bado barabara hiyo tumeweka tamak wakati huu. Kusoka kuikorokera na hau Papo House tumeweka tamak wakati huu. Link road hiyo imeta wa DCC ikagera hau Keno Police Station igathie nginya Kimorori Primary igathie kaimerera haria Small Villa. Hiyo tamak tumeweka wakati huu na mwena ule ungi wa barabara mukira ucio ungi ona yo Link road hiyo twekira tamaki hiyo ihidoro riri. Ugithi kuma haria Trotters haria Kate uthio guogerete nginya Katipanga. Imagine itura gicagi thĩinĩ Katipanga guthi kumera nginya Kimorori Shopping Center nigetha ucoke na Keno. Hata hiyo tamaki tumeweka wakati huu. Usoke muge mameno ndire wera aruta ate nitũgũcenjia. Nĩkĩ tũracenjia hau? Nĩkĩ tũracenjia hau? Kwera kana gũtirĩ? Kwera kana gũtirĩ? Nuamau anafanya kazi peke yake au anafanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto? Ĩrĩa mũheaga mbeca tondũ administration ĩrĩa twĩna ĩratongorio nĩ William Samoei Ruto na nĩyo tũrarutĩra igoti. Nĩguo katiguo? Kwera kana gũtirĩ? Puta. Tũkũrĩa kwake ala igũrũ ate wande. Ndũrĩa harĩa andũ atwa mau akĩtoka. Wanta tũkũrĩa kana tũkũhira kũ? Thirikari nĩrĩa ekuo nĩrĩa tũrahe igoti na no mũhaka tũikare thĩinĩ wa thirikari. Sisi tulichagua hii serikali. Sisi tulichagua hii serikali. 2027 ikifika mutatusahihishia kazi yenye yoyote ambayo kwa kiti amefanya. Ida mutihani ndo makagwa moiso. Moiso wa miaka 5 githe mutikama akira. Mutikama
igi ona president witũ githe mũtikamumakĩra na kama mtu amefanya kazi na wĩna ũira no arute bata wa kũrehe ũkĩũraria ta maguta tũtoe kana maguta mangĩruga iro kana mangĩhakwo mũndũ rĩ nikacikanihio itikaba kĩrĩa testete ona microphone ĩno wambagia na kũhutio koiga microphone Testing. testing ukijua inafanya kazi unasema iko sawa kutumia leo nake mũndũ ũkĩrugĩtwo miena erĩ kana ũkomĩte mazikane kwa sikane ndoma rĩ ũgacama rĩ tondũ nĩ mũhĩu rĩ ũkaigua cama wake rĩ kĩrĩa ũiguĩte cama nĩkĩo teaga atĩ nĩgetha ũke woe kĩngĩ kĩretua mũraika mũgĩkorwo akiuga kaba ngoma ũĩ no ndigetwo ngoma gũkĩra mũraika kana ndĩkĩrĩ ngoma ma kaba ngoma ũĩ gũkĩra mũraika ũta ihinda nĩ ndĩraigua amwe mokete manegenete gũkũ makiugaga mama ĩrĩa ĩgĩtĩ-inĩ ndĩrĩ wĩra ĩrutaga icio nĩ ng'ano mũĩ ndĩragana kana mũtoĩ ibuku rĩa Ngai riugaga njĩraga kaingĩ ma tondũ mũndũ nĩ wakĩriganĩrwo si tuliweka technical institute mpya opposite Maragwa Thibitari institute ya more than 600 million na right now ina makiria marutwo 2,500 na ciana ile irathomera kuu Tosito. Wengine wametoka Western, wengine wametoka Ruo Nyanza kwa kina Odino, wengine wametoka sijui na huku Laikipia, wengine wametoka Nakuru, Kirinyaga. Na yete wawega nigetha ciana citũ ithome na ciana iria ingĩ tũtuĩke national, we become national. Na gũtuĩka national nĩ kuonania thukuru ũcio ndũrĩ mwana atangĩthomera nigetha tũrani traditions na mĩkĩre ya maũndũ kutokana na community zingine. Lakini kazi sio asiarĩirwo haha kama ũhanyate ngakahaine secondary wathire thara oino ĩha kama ũhanyate ukihikio no mũthuri wa gũkũ kama ũhanyate hiyo kanitha no haha Catholic kana SK kana PCA wanyate kama ũha dukana thoko no kama ũha mambo mbaya kinya gũkua na mbĩrĩra no haha wacha watu wachanganyike wachuane tukitoka Serengeti kana Eldoret kana Ruo Nyanza sisi sote ni wana Kenya at least tukigia mũgarũro ona ng'ombe itũ tutirarehe mbegũ ĩngĩ tutirarehe mbegũ ya grade nĩgetha tũcenjie ndogu kana tũcenjie mũhĩrĩga ũyũ tũgĩe na breed njegega no kũrũga rũgiri tondũ kĩrĩ haraihu atwarirwo mũkamenyane nangĩ na kũu no hau o ũrĩa twamenanĩte nĩ kũrania ngũkũ no hau mũkinya ũthoni ũkarigaga rĩu ũyũ ũthoni ũkwarĩrĩria atĩ. Na ndio nasema ni asante kwa serikali kuu kwa sababu juzi tu wameinua kama Hoha Girls. Hapo ni sawa. Kama Hoha Girls imekuwa elevated to national school. It is a C1. Hiyo ni sawa. Na mwanao yale turathire na waziri wa mathomo Julius Migos Ogamba. Mwanao arakinyete tene muthenya wa Monday werare hotoni gwo ciana ciambĩrĩirie kũingĩra ararĩ wa Kilifi. Wacha watoto watembee. Wacha watu wachanganyike wajuane. Au toa haha katogia mũgarũro mekũmenyanĩra na kũu. Ako ni girls school. Wacha wasichana wetu wajue wasichana wa kuingineko wakati wamezaliwa wanapitishwa stages gani. Kama ni vijana the same. Kijana wa Mkikuyu anahitajika kujua kijana wa Mumasai, wa Mjeruo, wa Muruya, Musaburu anapitia stages gani wakati anakuwa. Na
watoto urage hadi. Nilisikia kuna mtu mmoja alikuwa anasema maneno ya ati shule sijui nini, shule zetu tumetengeneza huku sijui zinaletwa watoto hapana. Wacha watoto wasome, wachanganyike na watoto wa community zingine. Ile tunaweza uliza serikali kuu ni waelefeti mashule mingi tu national, ndio kusiwe na mtoto anaenda bali mzazi aumie wakati anapeana tikiti. Niguo katiguo twere thirikari uguo yongerera mathukuru maingĩ nigetha mwana ona akonietwo national ndagathie makiria ma county igere atakinyete cukuru uri arathoma. Niguo katiguo tondu riu nike magithie kuraihu ri nike muciarie gucoka muhuko agietha ki tigiti. No tariu kama hwani iratwikire national iturarua Mobikaos ni gutwika national, Murang'a High ni national, Kahuria ni ratuo national, Mugoiri ni atwitwo national, tugithie na ha Githunguri na ingi tugitigirwa si extra county. Nigetha mwana ona agithia national macemanie na mwana wa Mumathai wa Muthamburu wa Western na wa Ruo Nyanza ri agaikorwo ningi hatire handu muciari arahera ni undu wa tigi. Hiyo ndio maendeleo, si maendeleo kwa elimu. Sio ndio maendeleo kwa elimu. Hiyo ingine nataka kushukuru kwa sababu lazima tuje tumwambie. Ndio wengine wenye wanatokelezea kwa gali wenye wameanza wasije kumpotosha. Walikuwa wanasema serikali imeshindwa na masomo. Sijui tuition pesa ya kulipa imeongezwa. Pesa ni ile ile. Niguo katiguo. Yes. Na capitation iratometwo na ikaikira account-ini cia macukuru ona ciana itahingurite. Hebu tupigie serikali makofi. This time capitation irare nyikiru before thukuru cihinguritwo. Uikaikio toru githe tawega gukigia na inspector. Tao ni tondu ni mundu naga muno tondu tutunganaga na inyuiri. Ndidatikira gukomerera. Kwa mundu kugia na mundu uramurikaringa hindi ciothe ri no wega. Nigetha ukamenyaga ugetia gukomerera kwi mundu ugukugiriria. Kwa na thirikari haria ngithi gukomerera ri situko ndio tuambia hapa hakuendi vizuri. Lakini mtu akiambiwa hapa harakisha, kuna mtu anaumia na amefanya hivyo, wala na kujira ndoririkanagio moyo gutuorota jira gume thutha ro riu tume haha tuthiete gwaku akondi kwambiririo ro haria gate ni gukuria karugiri gaka niki ha hotel gakuvieka niguo katiguo kwa hivyo kuambiwa hapa tengeneza sio kusema ati mtu akasirike. Tunajua mnatuangalia, lakini na nyinyi nanyi muitikie kutoa ushuru. Besa cia bururi tu William ukoragwo nacio. William ne muthuri wa Recho. Otoro nani njuragia pay yako ereikira nyumba ri. Hata William ni mzee wa mtu. Ni pay wa Recho. Kwa hivyo si yeye serikali na si yeye ako na pesa yote ya serikali. Sisi ndio tuko na pesa, na kutoka kwa pesa yetu tunalipa ushuru, wewe na yule mwingine 50 million plus. Pesa ikaonekana. Ingine tunapatia county government ndio wafanye kazi yao, na ingine inabaki kwa serikali kuu ndio tuwezane na kufanya kazi yetu. Ile gutiguo guthiaga. No soke amenye pesa iria irarutwo ne pesa nini. Tabe urie werega kwendia kinduri nigetha utinio igoti nene. Kagoti kara turagutinia ni kama ciringi manini, ukigura mugate, ukigura cumbe, ukigura maguta, pesa icio ne nini. Kogwa andu aria marutaga pesa iria nyingi cia igoti ni andu aria andike. Tariu ningi kuhe pay slip yakwa ina pesa ti 70 ni 100,000 cia igoti. Wathi kwe DCC na DCIO na wale wengine ambao wako pale, utapata ena 70,000 na kiaratinio. Kwa hivyo aria marenda services ni wengi
kuliko wale wanalipa ushuru. Na nikio wonaga sometimes demand ito ni yagaga gutwarana na pesa iria available. Ni tondu aria mararuta pesa cikigwetwo pesa ni anini, tarora andu aria mandikitwo Kenya ni wachache kuliko wale wanahitaji service. Ta imagine kinya kaire tugaka ni karabatara service ya thirikari gaka. Tondu gathi thibitari ni karenda ndawa. Cigoretwo no ni thirikari. Gagiciarwo na maundu maria mangĩ, gagithie thukuru, kaheo mabuku, gekwa maundu maria mangĩ na kandikirwo mwalimu. Hakuna mtu ambaye amezaliwa na hahitaji service ya serikali. Hauna hoturi. Kwa hivyo wale wanaruta igoti tiga kuhura senga. Tusaidie serikali yetu ndio iweze kutusaidia na kutupea kazi ya kufanya. Gerekereria tondu ndikwenda kwaria muno nigetha ndimurekerie tuinuke ri. Kuri andu marokete guku kama hoha makimwira huyu mama mlichagua. Si kuna huyu mama mlichagua MP wenu, si alipeleka watu State House? Mnakumbuka hiyo siku? Mimi nilimwangalia kwa runinga nikauliza, wale tu ni wale watu wangu wa Kamahoha. Si alipeleka watu State House? Kwa yule mtu sijui mliambiwa ako namna gani? Huyu mama akae au aende? Mutisoki ole moigire. Huyu mtu akae au aende? Thie itigai kuhenania. Ala kujira mwahujiri oro na mwahonoka. Mchungaji wa Deliverance. Mahujiri oro na mahonoka. Mwerirwo. Akae au aende? Mukasema mwajareria wega ati nigetha amenye ona itare kuo niguo mugaga. Madamu eroreirie uguo ngiona mukiuga aende. Oni mwadhuria mukiuga niende. Ate huyu mama alikuja akachukua watu huku akapeleka State House. Sijui nini. Akae waende. Haya geithi nacio mukageithio harambe. Maka yuga yule amuga gatiga iwetu ya kanitha. Harambe. Kwaja aria maikarita na rejo no mare nguhereria. Harambe. Uga yule amugaga. Maka ima wajiko wema. Harambe. Harambe. Uwanu wamugaga. Haya tatiga joria cia wa maua, ndiroria cia wa maua. Ndiroria cia wa maua. Harambe. Ona nino antam. Ona nino antam. Ona dikire tamu tu. Uo menyere mwei, ndikio ndiramurare mwe amo. Atekija wa maua ate wantam. Dikare ile tutam. Katika jigo ya wa maua. Harambe. Harambe. Na ukira nange maroka kumwariria makamwiraga ati ni thakame hiyo. Ati wa maua ni akurite muno, ni hakurite gikurite. Kimeumana. Ni hakurite. Wa maua ni faya si faya. Ni noma si noma. Ni faya si faya. Ni noma si noma. Msendere. Ati wa maua ni akurite. Ni orona hakuru. Ona na thutha ni orona hakuru. Mbaya. Kwena kondo kwena denti. Kondo kwena denti. Siriko sawa. Ona ingethie thoko gutare mundu ngire na maua atare kuore ndingiona mwene. Hata DCC anajua huyu MP amepatana naye hapa, akiwekwa kwa soko atanunuliwa. Au nimekuwa mzee sana. Tareke gorie.
rutwo nĩ Nyakinyua rĩ, iko sawa kweli? Nyakinyua rutaga wĩra wa kwa advice Kang'ei nĩgetha muonie njĩra, mĩtaratara na ũtungata wa maũndũ mothe. Ũrĩa ũkĩrĩ na experience no ũrutagwo nĩgetha wĩkĩre Kang'ei. Twambe tũhũthĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mama ĩno, na ingĩgakinya handũ no mũkamenya nginya na mũkinyĩre ona mũikarĩre. Rĩu tugage ĩno rĩ, rĩu no twĩke atĩa? Atĩ ona mũrũgamie si ndio? Na ndingĩmũte tondũ wa rĩrĩ, ta rorai harĩa niĩ ndutĩte Maragwa, iyo mabarabara yote, barabara ya kuma gũthiĩ nginya Kaharati Casablanca, kuma gũthiĩ nginya Sabasaba, kuma Bombo gũka igĩkĩro ka Maũha, Makũyũ Kĩrĩmĩri, bara icio nĩ niĩ ndehete kuma Pioneer kũingĩra, kuma Pioneer, kuma Maragwa Kĩanjĩro-inĩ, Icagaki, Gĩkomora, Ngabũri, o mamo ĩno, kuma Icagaki Boys gũthiĩ nginya Irembu, Rami, o mama ĩno, kuma Icagaki Boys gũthiĩ nginya Njora, o mama ĩrĩkũ, kuma harĩa Kĩanjĩro-inĩ, Mũngũ-inĩ, Kambĩ, Rami, o mama ĩrĩkũ. Acio agĩta magwete, gweta cia ĩria Cimbaũ, gweta cia Wambũkũ. Haya, nĩtũthiĩ mathukuru wĩra ũrĩa ndutĩte, kũruta macukuru maitũ kuma macukuru kana irathi cia Ndoro na gũkwama Ngoto, Akangangũ, na ingĩ gũciruta cia mabati na harĩa tũkinyĩte, na kwambĩrĩria macukuru merũ. Twĩna cukuru mũgwanja njerũ, secondary 2 na primary 5 njerũ kuma mũthingi wa kĩrathi kĩa mbere. Ĩyo nĩ Technical Institute yambĩrĩirio nĩ Elias. Ngĩkora ĩna mĩtĩ ĩmerete mĩtungu takĩ, nĩyagire nĩ thingo irũgamĩte, nĩyagire wa kũrĩkia. Ũmũthĩ ũyũ institute ũtũmĩrĩkĩtie na milioni 600, na rĩu twĩna arutwo, na arutwo acio no niĩ ndambĩrĩirie kũheana mbere na gũsponsor na CDF. Twĩna makĩria ma 2,500. Ũrothiĩ area ĩyo wone ũrĩa ĩkũrĩte, cyber cihũrĩte kũu na mĩkawa na nduka, andũ arĩa mena tũbeca makĩte hostel takĩ. Tondũ thukuru ta ũcio woka nĩ gũkũrio kũragia, hiyo ndio maendeleo tunaongea. Maragwa nginyaga ngerwo nĩ arĩa mena tũnyũmba, wa mau andũ watwĩkire wega, nyũmba citũ itironaga wa gũikara, na rĩu gũtirĩ nyũmba ĩrakorwo ĩ vacant nĩ ũndũ wa arutwo. IMTTI Technical Institute. Mũcoke muge ũrĩa ũĩ njĩra nĩ mũkwengutia atĩ nĩgetha mwĩkĩre mũndũ ũroka gwetherera njĩra nĩ ĩrĩkũ. Mũndũ ũĩ njĩra na akamenya nginya shortcut nĩahanaine na mũndũ ũroka kũrĩrĩria njĩra. Ũkinyaga na ũkamweterera o akĩũrĩrĩria njĩra. No we tondũ nĩ ũĩ ũthire tene, ona wahũthĩra shortcut tondũ nĩ ũĩ, na wĩra ũngĩ ndĩrarutĩra haha kũhũra thimũ tondũ andũ acio me ofici icio cia thirikari nĩ tũyaine. Ngwenda kũmwĩra ũũ, andũ a Central Kenya twĩbundithie kũ-retain leaders who are really working. Sio ati kampeni ikikuja tunasikiza wenye wanaongea mzuri na ni uongo mtupu, ati ndio tuondoe wenye tunajua. Eragwo yare iria yakua mũgataithĩka rĩrĩa mũnyumirie na mũnjũragi. Inyuĩ andũ aitũ akana oha, eragwo yare iria yakua nĩtũgũgĩeterera kuo iria tũrona nĩ njega. Kila mtu agojewe miaka yake 5 amalize, alafu tuangalie ni kazi gani amefanya. Kama anafanya kazi, wacha aendelee. William Samoei amefanya miaka sijui yako mwaka wa 4 na amebakisha mwaka 1 na kitu. Akimaliza miaka 5, wacha tuangalie kazi yake imekuwa namna gani. Akorire indo cikiuma mbeca cigana, akorire betoro na ndithoro cikiuma mbeca cigana, nĩ arakorire kahũa gaitũ kembei rĩu akinyĩtie mbeca cigana. Macukuru maitũ tũtirarĩ na arutani, thirikari yake rĩu nĩ yandĩkanĩte makĩria ma arutani 100,000, 100,000.
100,000 teachers are already employed. Tuhamwe tutanambĩrĩria kwaria ũru kana kũruma ũrĩa ũngĩ. Kila mtu aangaliliwe. Taru Technical Institute hiyo tuko na basi mpya Scania tulipewa na His Excellency. Sio ya kubeba watoto wake, lakini kubeba watoto wetu wakati wanaenda maneno ya shule. Scania ya 62 seater. Kibathi kihi hagio wonani Ngai wata igikara kio. Kira kinyowo kai wakega. Siana sito nigetha ikuagwo sio watoto wake. We. Alafu ile computers igana rimwe, computer 100 computers. Computer hizo tuwe nacio. Tuko pamoja. Alafu ile haho gone turakerwo KMTC. Tuhamwe. Ndikarigano ne kwaria cia KMTC na thitimere yothe tuikireirio na guku. Ngioya constituency no ndakorie twi 33 to 35% kuikiria thitima. 33 to 35 na ndoire kwi Wambuku na Wambuku nake oete kuma kwi Elias. Na mujue Elias kwi hindi ari chairman wa CDF. Toguo ndindi arari chairman wa CDF. No, wa budget. Ndindi arari chairman wa budget. Ginya wake gugakinya kurathoma gwa ciari makare hongiri eno. Na riu aranereire magana maigana. Yes. Ni uri constituency yake aramitwarire na mbere na akorete kiharo irio nguru tondu atongoria othe amuranga atene maimaga kiharo kana kangi makana mathioya. Umothe turaria cia thitima kwa ndindi anjiraga Wamaua ni ukwenda guikiria ka project kamwe gwake ni 98% gwikira thitima. 98% gwikira thitima. Mini gutira handu hatare thitima. Ithe guku kuri okundu gutukaga ukaringwo ni ndumo karigwo ni uria uwi. Dumeri ya dugu man. Right now to at 65-67% gwikira thitima. 65-67. Namo maigua guko makiuga Wamaua araraga kuruta wira ta ndindi nyoro niki. Ni wagiriwo ni kumenya ndindi arakoria constituency yake iha. No wikio agakiria mutumia. Mutumia ni anoga ni kuhoya. Aromena matihota kuhoya rimwe mariga wa yo turagia na niki turataithania ndetinda njarite ruhi. Mutumia ndanoga ni kuhoya tondu ni twamenyerire. Lakini ndindi alipata constituency yake kama iko mbere. Ona nyene moya atongoria tene amuranga mai make haruka na kangi makamathioya. Yes. Ni no thori yakwa ona mathome free. Ndaririkana guku gutire cash crop. Itakwendia turegia guku maragwa. Usaka uikuruka na hawa kwale makoyo enge ya medine na marajau. Na kabiti ya kitune. Tare uwo gukura meta riwo. Gutire kindu muguko. Toveve twahanire thara tene. Tovosa gutire kindu kioererwo. Arabu saka ujire no menye ne mirako ile ko igithaka andu akwa maragwa maikare wega na mage kuriha. Tage kugerera gacira kau. Lakini angalia sisi tunaanza kazi akone thukuru icio ndende no tairwa rekira. Nie ndirambiriria kwegutia cia ndoro. Na ni kwale na heshimiwa mali kuo. Ni kazi gani walikuwa wanafanya? Na iwo mameno erutire musoke mugane mukomia gutia. Nya gutia inogo githikwa mau akomurugera osoro na gatheri. Atikere thena. Nyinyi mtaamua kwa sababu nyinyi ndio mtaingia pale, ndio mtajua kama mtavote na mtavotia nani. Nono ndimwire, watu wakikuja tuwasikize, ni watoto wetu. Maybe ile tunaweza wauliza waongee tu kwa lugha ambao iko na heshima. Kwa mundu tada hako heo gitio. Yeyote awe namna gani. Takadeno ya thoma na muthuri wako eno. Umehe heshima eno ya thoma na muthuri. Huyu alikuwa anasoma na mzee wangu. Huyu. Kila yoyote aheshimike. Enda iratu kanadare, ena nguo njega kanadare. Athondekete njuĩrĩ kana atathondekete. Sisi wote ni wana Kenya, tuheshimiane.
nigetha matigoke kurumana na matikaria oru, tuwasikize na kiria mokita nakio tumaure. Watho wa hiti namba 7 kindu kioneku nigitire muguthia nikianagwo irimane no ikiume naguo wothe. Hata kama William angekuwa amekuja hapa sasa, ningekuwa nimekaa pale nimefurahia nikijua leo mvuko ni ya William, sio wa Maua. Tondu agukagire ti andaithĩrĩrie wĩra. Koguo andũ matikarowe na tuheane gĩtĩo, nĩ mathikĩrĩrio na merwo ũtekurumana nĩ atĩ ũngĩtwĩra ũngĩtwĩkĩra, kwa sababu yeyote ni mtoto wa mama na baba yake. Kila yeyote aheshimike. Tuwe hamwe. Gerekereria njuge tusaidiane maneno ya security. Hiyo ndio nitamalizana nayo. Tusaidiane maneno ya security. Wewe ukijua kijana, serikali ya nchi hii imekataa njia hii, imekataa kinywaji hii, imekataa sigara ya aina hii, imekataa hii masaa, wacha tuweke security. Sindio? Wewe nawe mzazi, tondu wene uwe watho wa bururi uria ugaga, wacha tukumbusha watoto wetu, tuambie wacha kupita njia hii, serikali imekataa au sheria ya nchi hii imekataa. Mwambie wacha kukunywa hii, itakuharibu akili na itafanya ufanye kazi ingine baya. Let security start with each and every one of us. Security tutaidhania kanyidage hota security akiwa assistant chief Kaharate peke yake na wale officers ako nao pale. Chief Mwangi hawezani na maneno ya security peke yake, wakiwa na the officers wenye wako here au hapa wakiongozwa na Regina. Wale wako Igikiro hawawezani na security wakiwa na assistant chief, au wenye wako upande huu wa Kamahoha. Wagoi hawezani na security akiwa peke yake. Kama wewe mzazi uongerezi kijana yako, na tuwaambie wacha kutumia hii, kwa sababu madawa ya kulevya ndere na wira tutaigĩtie gũkũ kagĩrĩra. No menye indo icio ciranyuo, including our chemists. Sijui kama bwana DCC unajua, our chemists are also contributing to the same. Wanauza hizi tap na wanauza bei cheap, na unajua they are meant for those who are not stable in their mind, lakini wanauzia watu wote, vijana wetu anyhowly. Numabĩrĩria kunyua icio macoke nĩ bangi ĩrĩa kuone nyingĩ na njohi ingĩ ire dio tũracita cia ndũgũgio. Mũthuri angĩkorwo akũgũra cuba ĩmwe ya njohi ciringi 100 kana 110, maunane marĩ erĩ na gũtirĩ ũngĩkinya gwake, ĩyo nĩ njohi kana nĩ poison? Orogi. Ucio kĩrĩ orogi. Tondũ aikoro mũndũ rũmĩa mwene anyua cuba 4, 5, 6, 8 ona 10 na ndarĩ yo tiga no ũkũrĩa gũkĩona arĩ o kaũndũ ahana ni tips kiasi, na no ekũinũka gwake nage aranĩrie na ciana ciake na njĩra njega, na mũtumia ina very orderly way. Cuba 7, 8, 10 na nĩ njohi ekũnyuaga, na ndĩnatũma eke ũndũ ũtarĩ na heshima hata kidogo. Ina cuba ĩno ĩmwe ĩroinanwo nĩ athuri erĩ, ĩroima 110 kana ciringi 100. Cuba ĩmwe moinana na gũtirĩ ũngĩinũka gwake, na makĩria mogwo agwe na thugumĩre na mĩre, ĩyo nĩ njohi kana nĩ ũrogi? Orogi. Thiĩ kaciana cimenyeire tũcucu twa andũ agima tũhana atĩa kũ? Mambo mbaya. Yes. Mbaya kabisa. Wacha niongee hivyo, tondũ tũramakora na gũkũ egũthiaga gũthuguma akanyitwo nĩ koga thitima akagwa, indo ciĩkũ?
Nigatinda hau igatambwo nĩ thigiriri. Tumuroiga andũ. Ciana ikiuma thukuru. We. Tumuroiga andũ. Sijui Chief Mwangi. No, ndio mwana nyenda kumalia. Chief Mwangi sijui kama unakumbuka kuna wakati na hapa nyuma. Broti sie mwana ona hau thutha. Katini. He mundu wale ile pesa ciene akiraga gucokia seji. Na he ndetera kumugwetera. Haria munyitukiirie. Amwerie no agira gucokia pesa ciakwa. No muhaka undihe. Kimwira gukuri hakare ki. Tuthie na hau. Mathirio na hau thutha. Na hau thutha. Na sio kwa nyumba. Alex, na hapo nyuma tu. Ciana cia thara ikiuma. Cigereteo ciakorire drama. Atumia arĩa methoko rĩrĩa maiguire nĩ atĩa kũrathi na mbere. Macomokire na mĩcamio. No njamba yaigaga ona wahũra no mũhaka ndĩ. Mambo mbaya. Mambo mbaya kabisa. Shidwe. Ati hata mkinichapa lazima nimalize alikuwa na deni yangu. Na ule tajira, is that where we are? Hauna hatokinyete ndo itwa kama uha. Hauna hatokinyete. Na thutha atumia mama somo kete na mesa miodoko maigua ndeto iria irathie na mbere. Riu ndena kumuria tokinyete hau ciana nĩ igũthoma. Kana ona cio cigũthiĩ gwĩka drama ĩyo cionire. Atona mũngĩhũra no mũhaka mbeca ciakwa ithire. Na agathiĩ na mbere. Yani nĩ ta thũkĩte handũ. Tondũ makĩrutanĩtie kĩrabu. Marutanĩtie kĩrabu. Nikyo ndĩraiga security start with each and every one of us. Nĩ tũgũteithĩrĩria security. Yes. Na ndawa tũtigane nacio. Mũrĩ aira. Na haha mũhohoyo. Na haha. Hale mwanake ũrarepire nyina na aramũraga. Si unakumbuka? Na haha mũhohoyo. Ararepire nyina na aramũraga. Na hĩndĩ ĩyo maronania kĩroko. Na karũgano kau nĩ akoretwo agĩkĩra nyina. Athomaga thaa ĩmwe na nuthu Pundamilia Catholic Church. Mwanake aikĩra kĩroko. Nake nyina aramwĩra niĩ ndũngĩnjokia nyũmba na nĩwe nĩ thia kanitha nĩ ĩmwe na nuthu nĩ ngũcererwo. No ararĩte akĩnyua. Tũrabu twĩ haha waringa ndaraca ya thara. Arainũka kĩroko. Kĩmwĩra aca niĩ ndiarĩa gĩtheri wa mbeũ ngarangĩre. Nake nyina aramwĩra niĩ ndigũcererwo nĩ kanitha nĩwe gaitũ nĩ ga thaa ĩmwe na nuthu. Ũraire kũ? Macokoiranire hau mwanake ahuririo rũbatũrũ. Arikire nyina rwa mbere rwa kerĩ. Chini. Tũcoka gũthiĩ hau tweragwo nĩ atumia. Mũramakio nĩ ũna atũrĩte amugithĩtie mbuotukũ. Haya tũrathiĩ na haha ihumbu. Mwanake ũngĩ aratemti kũrĩpu nyina. Aranyitwo. Arathiĩ arohwo mĩeri 7. Attempted rape ya nyina. Kĩoima-rĩ. Na kĩaimire oya marekagĩrĩrio mataninĩte-rĩ. Kĩainũkire Friday. Gwĩciria kĩarorire nyina gĩkĩmenya ndĩraikarire kũrĩa thĩinĩ anga mĩeri anga 5. Na kĩrĩa ndendaga ona ndiahutirie. Saturday. Kĩrĩa kĩnini to kĩrutaga wĩra hardware-inĩ gũkũ Maragwa taũni. Gĩkĩinũka hwaĩ-inĩ to nyina nĩ endete kanyama. Na gĩgĩthiaga gũkĩona mũrũ wa nyina to nĩ ararekereirio. Gĩakinyire mũciĩ gĩgĩetha nyina gĩkĩmwaga. Gĩkĩnyitwo nĩ wasiwasi rĩu nĩkĩo kĩranjĩra mũthenya wa macakaya. Kĩoria gĩkĩ-rĩ gĩkĩmũria kaũnyandĩkĩte ngũroragĩre. Taigua ũrĩa araria kaũnyandĩkĩte ngũroragĩre. Arora riko akĩona gĩtheri gĩaitĩkangĩte hau na kĩenyũ kĩa ngima gĩakinyĩtwo na kũgũrũ. Akiona haha nĩ ta hararĩ na furugu, nĩ ta haima na furugu ya mũthemba. Aingĩra kũrĩa nyũmba tondũ kanyũmba gakĩo nĩ kagwĩte tondũ mũndũ cia bangi no ũgĩciũĩ-rĩ.
kiahetwo kiige gitanda hau metha-inĩ nĩ nyina. Yes. Akorire ena thuburia ngima ya ũcũrũ. Thuburia ngima ya ũcũrũ kirahorania hau. Hĩndĩ ĩyo kĩroria kaĩ kĩandĩkĩtwo kĩrorage nyina. Thuburia ngima ya ũcũrũ nĩguo kirahorania. Mwanake ũyũ agĩthiĩ kuma rĩ, akĩrigwo haha mburemu-inĩ ndĩrakinyaga kũnia na nĩ ta haratomboya rĩ. Karĩ gani? Aikia maitho ũguo rĩ, akĩona handũ haha hena tĩri ũroneka very fresh. Akimenya tondu ndekumburie wiki tondu onakio ni agitigirite tondu we niwe munini aimerire hari arenjine agietha na kiangi magiuka nigetha mamutaithie moka merire mambe moimburie hau rira ukwira moimburia mambire makiruga tondu mambire magitungwo ni kiande maicoka makihe hinya magithie na mbere moimburia matungirwo ni kiongo na mundu utenguo ruma kiamba gwetana mutumia neighbor moke marieri tondu marigirwo gani tondu giki nakio riu ni kiambiriria kuga mbu magithia na mbere na giki ni kiroiga mbu ri akimuria mangai ma wanjuragira mami yethi guikia ngundi uguo na furaha ri kianyitirwo ni icingi kiahurirwo na mitiria mari nayo riu ni ngithie Masaka na ngiheo karugano ni mwana ni mwanake ni oragwo na nyina riu ni ndathia Masaka ni undu wa mere igana ni undu wa mere ri hindo kiu difference ya thiko inyari anga ithano ri Gathara naho hau rugongo ri naho ngithie mwanake wa bangi nake anyitire nyina amung'eirie ũguo na banga na akĩanĩrĩria thakame kacuku tarĩ ngũkũ arathĩnja nake ũrĩa wokire ũmwe wa mũciĩ agĩkorwo ũrĩa kũrekwo oiga mbu anake maimĩra nao magĩũka makĩũraga ndathire Masaka macio ndambĩrĩirie Gathara ngĩcoka ngĩikũrũka gũkũ ihumbu tondũ nakuo kũrĩa Gathara nĩ mwanake nake nĩ oragwo nĩ community na nyina ni arakimuragite kumuthinja uguo na kanire thakame kacuku-ini riu ndirenda kumwira atiriri aciari wako tutigukumithia drugs and substance abuse mwana ni uranamwo ni kumurora wamuria maitho matunihitio ni kiaga kwira atinda akiruta wira rukungu-ini ri wende gutindite rukungu-ini na makuti matune atira kwira mamu ndathire rukungu-ini ni teri ni harage ateri no muhaka uthome na ciana uria irakura ugucia erio ni Jeremia icio irerwo igiri tondu riri korwo bangi ni ndawa wa mau angimenyua kiroko thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ ni pressure akoragwo nayo ya wĩra lakini hizi drugs zinakura akili na nikio wona mundu aikaranga akagia giko njuire ndagacanura acoka akambĩrĩria gwĩthekia arethekia nĩ mwago muthiĩte nake ũguo agakora kacuku njĩra-inĩ akona kacuku karaihĩtio kona acoka na thutha ũkamũria nĩkĩ we huoni ũkona gĩũkĩte kũrũga atĩ tondũ kĩrona njuku ĩihũrĩte barabara tũirĩtu tũrarĩpwo gũkũ hĩndĩ njĩraga gũthiĩ itũra rĩngĩ rĩ haha ũguo kairĩtu ka grade 4 na grade 7 marĩpĩtwo at the same time nĩ imwana ithatũ tondũ arara kairĩtu kau akona karaihĩte gakaihũria nyondo gĩthũri ta wa maua ma Ngai makona ici nĩ irio rĩu tacoka ũnjĩre nyamũ icio twaga kũrũa nacio rĩ twetereire mũthigari nĩ wa gũkũ muthigari ni wa gũkũ so sisi ambaye tuko hapa kama hatujijali huyu ofisa ndiye atakuja kutujali na huyu mtoto ni wako na huongei akishikwa unakuja hapa kuomba utoe pesa ngũkũ itirarũgama mũciĩ tũbũri tũtirarũgama scrap metal nacio icio kanyamũ gaku kega gaũka gagathũkio nĩ
nigetha sume wetinio nigetha yendio scrap metal. Tutasaidia wananchi. Nitugutaithania. Mucoke mutinde mukiuga Sivo kuria. Sivo mwakigithe ti muthuri we ni otoria waku. Huyu atafanya nini kama hatusaidiani maneno ya security? Regina naye na officers wenye wako hapa watafanyaje kama hatuwasaidi? Tusoke tukorwo hario na amwe turataithania na no endia bagi. Sasa hiyo maneno iko namna gani? Ati nawe raigate. Ati mete yaku nime yothe. Ati warehe hawa marehera irio. Aya bwana sisi unasikia? Charity, unajua hii ni kazi yako. Ati wakikuja kustaki, ati sasa hawa wanaona wameletewa chakula. Aya hiyo tutafuatilia tuone kama iko namna hiyo. Regina sijui kama you are being accused well au ni ile ya kuwekelea, lakini bosi yako hapo Charity amesikia. And that is why Madam Catherine tunasema DCIO lazima utoke kwa ofisi utusaidie kazi. Kwa sababu ni akina nani hao wanasafirisha bangi na madawa zingine? Kwa sababu tunaambiwa na wananchi zinapitia kwa hizi barabara zetu. So tusaidiane. Na tuachane na mwenye kutumia siga moja. Tufuatane na wale wanakuja kuuza. Kwa sababu mwenye kusafirisha hii bangi na vitu zile zingine, tukimushika, huyu mwenye kuvuta ataenda kwa sigara ya kawaida. Kati guo. Ithoko tire hende njohi turarwete nayo. Ito tirakoranaga na anake bagatwera amau apoikete wega muno ni magai mamona ni rorite ni acokire na riwe na nda. Mimi ikinya mada so ni macoka. So it is to show we as the government we do our part. Tuambie security start with all of us. Tutajua tutakutania wapi, wafanye yao tufanye yetu. Mwenye naye amepewa kazi ya kutusaidia, tukishika tupeleke, tusikuje kumalizia. Chief, usikue hapa unaona maneno inamaliziwa hapa. Wacha hao watu wapigwe faini, wapatie serikali pesa. Kwa sababu hiyo pesa ambao atapigwa faini, apigwe leo na kesho kutwa, ataona hii biashara ni ya utoto. Netiguo. Tarono kehorwa 50,000, ahorwa 70, ahorwa iganare kedo, ekorone biashara ino ni ya wanda. Si atawachana nayo. Atekuwa gome nawe. Kwani kuna acha tu wakiuku kwako kuna maneno, lakini tumeitikiana sisi zote tusaidiane, environment yetu ikuwe mzuri. Netiguo tutaithanie matora maitu magirire. Netiguo na inyuana ke mutiga gutuguthira tuiretu nako wako ya nikareketie thukuru ni urakenda tiga ugatiga wakagutha kindu eni wae oikara nake no hikie no tuwagekea hiyo soke umelie kwanda wewe unaachia huyo msichana nako peke yake ale mtoto parato tuothe ni twau wewe na toiga na tondu na nduri na mutumia nawe ukimenya wewe na mahitaji he muire ture hikia no ti kuringana guthie gatho biore na kujira tuire tutura tuihurite guku turaihurio no ni roho mutheru atene tuo twendaga ke ikira jirati ona neo marathie kumetha ene wacha nimalize nikisema siku ya leo imekuwa mzuri. Tumemtembelea huku ndio tufungue hii ofisi ya chief na ndio tupeane hizi tents. Na ninajua hizi ni vikundi tu chache nitapea tents. Nipatie hiyo file ndio nikumbuke ni akina nani tunapea. Lakini nitakuja siku nyingine. Mnakumbuka siku nyingine
nituramwitite kuria ruri utanakinya igikiro na no twirega kuheana mbeca na koguo ona romu ndiakirwo na muthenya umwe koguo no twage kuhota gwika wega ihinda rimwe no twike wega ihinda inene na tuthio tugikinyagira no ndesara na guku ni undu wa kuheana mbeca ciakwa cia muhuko ni undu wa table banking nicho ni ndirari Kaharati Primary School December ine na nicho ni ndaheanire mbeca ciakwa kuri group cia table banking each group 50,000 na ni mbeca ciakwa tondu no muhaka tukurania haria ingihota na no twirega kiharo kiria kia wathiani rurie haria reri-ini muririkana wa Kevin na gikundi kianyu kioimire kuu gikiega wega na no ndaheanire mbeca ciakwa ni undu wa maundu ma table banking nigetha twetunye thina wa 500 1,000 2,000 o tugiteithagiriria nigetha tuhe thirikari ya William Samoei Ruto kamweke iturutire wira na turute wira na hena andu ngwenda ku appreciate kuri andu maraiga ati na meyugithagia guku yeru ndi gucoka ikwa gucoka niki na twikuona kiama ni gitu mundu wina yeru tani oimire haha mundu wina yeru irathoma UDA na yeru irathoma William Samoei Ruto na wa Maua tarai karaini haha nigetha turorete na kuria mundu wina yeru irathoma William Samoei Ruto na wa Maua UDA ndugaikare thutha wa mundu na ndirenda iria hi thiini ndirenda iria ironeka eni siku ingine tumerauti maneno ya grassroots wewe hora juire tuona niki uratuonia ni oguo ni ndaigania kama ukwivangite kama ukui aya kama undirenda angi Ando watu waelewe. Ngoja kidogo. Ruteo iguru wiyohe twambe tuone kiura tuonia. Na sitaki watu wengine. Aya thio vangera ini haria. Aya juzi mnajua tulikuwa na exercise ya recruitment ya grassroots leaders wa chama ya UDA. Itatirana na exercise hiyo. Yes, katiba imekuambia uko na freedom ya kujiassociate na ile chama unataka. Uko na freedom ya expression ya kutetea chama yako na viongozi wako. Tusiwe na mtu ambaye anaongea baya ya mwingine. Kachiguo. Haro. Wewe mundu kuragia ni undu wa muthuri uria wendire Asha na ikimuona no kono njurie wa mwendeire ki ona nie ndiuragio ni mundu ni undu wa muthuri uria ndendire na no ko ungimuona no urigwo ri wa mau haha ni kionire gia kumukenia tondu ngoro ya mundu iriaga kiria kwe koguo ona kiama uguikara kiama kiria urenda no riaragia na atongoria aria ukwenda to haha ni freedom endia tunyeni twaku twaiguikana na tutieretwo wa muthenda ndegucinda mbere na thigire tutieretwo ni tugucindwo ta thirikari na githe wa muthenda ndahetukire nginya andu makioria kiama giki no kiratigia kiama kiria gi thirikari ni kingikihotwo no so aya ndirenda kumahe kanyamoro kanini ga guthi kunyua soda kwa utire mundu wi haha na wamoya ni ungikite uguthi urandora na ritho ria kuga atira ndirenda pesa
andũ aya nĩgetha ndĩmagũthe mũndũ merĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara na kĩndũ kĩna yerũ kĩrendia wa maua